kayuka muingi tugithathaura magatheti Thaicå nä thaa ĩmwe gatigĩrĩra ndagĩka 22 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 8 mweri-inĩ wa kana maya magatheti. Gatheti ya Taifa leo muthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩandĩkĩtwo maũndũ maingĩ no marĩa mahetwo warie nĩ maya. Kalware na Salasia wakomeshwe siasa za uhasama na kikabila. Serikali jitahidi kutimiza ahadi ya pesa mfukoni jinsi walivyoahidi. Mali ya Moses Kuria sasa kupigiwa mnada. Juhudi za kuunganisha wazee za noga kuelekea kura za 2027. Bunge la kashifiwa kwa hoja za kuwatimua viongozi kila mara. Kaunti ya Kajiado yaendea serikali baada ya kuzidiwa na madeni. Waziri wa Uingereza kutana na familia ya marehemu Wanjiru aliyeuawa na nyuki. Wazazi watakiwa kuwa macho zaidi msimu huu wa likizo. Wajawazito sasa waonywa dhidi ya kukandwa tumbo. Wizara yazindua baraza la kuimarisha huduma za mabaharia. Serikali mbioni kuzima utovu wa usalama pwani. Mshtuko, polisi akidaiwa kuua wanawe wawili na shemejie. Polisi watofautiana kuhusu kifo cha Utingo aliyeaga katika hali tatanishi. DCI hatukupatiwa ripoti Gachagua angeshiriki PCEA mwiki. Naibu gavana kusubiri zaidi kupigwa msasa Meru. Machifu 5 waliotekwa na Al-Shabaab wamewekwa huru. Usajiri wa makurutu wa askari jera kuanza Aprili 30. Ororehetwo warie gatheti ino kandikwo kura ya damu ODM. Na uhorocio nogo wekiritwo warie gatheti ino na ekirwo mbica mundurume uria urarengirwo guoko nginya kuragwa thine kandikwo kura za mapanga. Gasia, umwagikaji wa damu washuhudiwa katika uchaguzi wa ODM eneo la Homa Bay baada ya wafuasi wawili kukatwa mikono katika vurugu. Wafuasi wengine wawili walifarikia ajalini. Uchaguzi wa mashinani wa ODM wakumbwa na gasia na majeraha kiasi cha manusura kupoteza sehemu za mikono. Aya, dena gatheti da turushini ro mothe, gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard, rugano ro page 1, rugano ro mwe. Eneo wale Deputy President Rigathi Gachagua leo nio imerete nigetha aheane uhoro na gaka ni kaundu ekite todo President hidera rabagicira ria kigicino kia Mount Kenya ni aroigite uria Gachagua tiamwititie ciringi mbirioni 10 na President hidio nigite ati Gachagua daga mbeca ici akiugaga ati agakuneo President ni gukorwo ari President wa tamu imwe. Gachagua leo ni akiumerete nigetha nake aheane ndeto mwena wake na aracoka kuhithurania maundu maingi na maundu marikiru akiaria maundu megie ngukumio akiaria maundu maria gukorwo gigutariria. Gatheti ici cieri ni iratariria maundu maya. Gatheti ya The Standard iroiga the bombshell hena mbica ya andu aya area tongoria mahana kame kung'ethanira. Bombshell ni kuga hihi ni ta Gachagua kuihura cai ni ta Gachagua yake ihurire na aratwira maundu maingi kuhithurania maundu megie bururi maundu megie ngukumio na maundu mangi marikiru ni guka gutariria. Gatheti ya The Nation nayo iroiga ati Gachagua's fight back kana Gachagua kwĩyũrĩria na agacoka koiga ati President muhenania ati gutiri hindi amwititie ciringi mbirioni 10. Ni aroiga ati ena recording ya President akimwira o ciringi mbirioni 2 nigetha okiririe giti na akerwo waga kuoya ciringi mbirioni 2 tũgũkũingatithia oro ũguo gũtarĩ kĩndũ ũkuona ũcoke winuke na gĩconoko na nĩ ũgakorwo wĩna ũtarĩ na kanya ga gũkana rũgama ũngĩgakĩenda kũrũgama ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio wega na makarĩkĩrio na njĩra nene mũno nĩ gatheti icio cierĩ. Gatheti ya People Day, the shame of beggar doctors. Gatheti ĩroiga atĩ nĩ gĩconoko kĩa mandagĩtarĩ athĩni andu ahoi na ni madagitari tene ni toiguaga andu aria mathoma muno andu aria mohiga matuika tunyui andu ane matuika madagitari ni aria makoragwo mahitukite vio aria magia aya ni macoka kuheo gitio na makagia mbeca no ni muthenya wa kiha muthenya uyu wa umuthi ati turari uhoro wa madagitari athiniku adagitari matuikite ahoi aya ni andu merutire wira-ini wao no mutire mundu ramarũmbũiya matirihagwo mĩcara matire mbeca tukinyetie madagitari handu ha kuhana tari ahoi kana giiki kiundu giake hamuno
na ndagĩtarĩ macoka kũra bũrũri wa Kenya mathiĩ gũtungata mabũrũri mangĩ tũgacoka rĩu ningĩ kũrĩra tũtirĩ na ndagĩtarĩ aiganu na no ithuĩ tũramatindĩka thirikari ndĩrĩ na ũndũ ũronania ĩrarũmbũiya mandagĩtarĩ ũndũ wĩkĩene macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ orotete President William Ruto na akoiga atĩ President William Ruto nĩ atuĩte bũrũri wa Kenya tarĩ mũkamo wa gwĩkamĩra we mwenyewe Rigathi wa Gachagua mũthenya wa ira nĩ ararĩ na mĩario na station ya TV ya KTN na ĩrarĩ mĩario arahithũranĩtie maũndũ maingĩ na mamwe ma kũgegania na arauga President William Ruto aramwĩtire high priest wa maũndũ megiĩ ngukumio bũrũri-inĩ wa Kenya na atĩ maũndũ mothe William Ruto ekaga nĩgetha egune kĩmbeca na egune gĩbiacara na akoiga atĩ President William Ruto ndakoragwo na kĩeha we ona mbeca nĩ ũguo ona bũrũri ũngĩhorokera kana bũrũri ũthiĩ ũru president ndakoragwo na bata na ũndũ ũngĩ akoragwo bata we one mbeca na maũndũ mothe ekaga nĩgetha egune we mwenyewe kĩmbeca Gachagua nĩ ararĩtie mĩario ĩrathiĩ kũringana na ĩrĩa ĩrega kwario nĩ Justin Muturi ũrĩa ũrĩkĩtie kũbutwo wĩra ta minister na onake nĩ arĩgĩte atĩ president aramwĩtĩte irredeemably corrupt kana mũndũ wĩingĩranĩte na ngukumio atĩ ona mũngĩmũhunjĩria kana mwĩke atĩa mũndũ ũcio ndangĩhota gũtigithanio na maũndũ ma ngukumio Gachagua nĩ arĩgĩte atĩ ũhoro wa ngukumio nĩguo watũmĩte William Ruto moimano na minister wake Justin Muturi na moimanirwo arĩ o attorney general na arauga atĩ mbere kĩrĩa kĩhĩtithanĩtie Muturi na president nĩ maũndũ megiĩ bills cia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kana health bills hĩndĩ ĩrĩa Muturi arĩ attorney general hĩndĩ nĩ kũratuĩka atĩ Muturi nĩ aregete gwĩkĩra kĩara bills inya na arauga atĩ hĩndĩ William Ruto nĩ ahanĩte tarĩ mũndũ ũbũgũgĩtio nĩ ũndũ wa mũtambo mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ na atĩ maũndũ maya mothe matindĩkagwo nĩgetha mbeca cionekane harĩ ingĩrĩrwo kana ingĩthagumĩrio tondũ mũtambo ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ na mbeca nyingĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ gĩa ciringi makĩria ma birioni 104 Gachagua nĩ aroigĩte atĩ NHIF yetagia o ciringi mirioni 800 nĩgetha ĩthondeke mũtambo ũyũ mwerũ no gũkĩoneka NHIF mathondeka mũtambo ũyũ na ciringi mirioni 800 nĩ gũkwaga kanya ga kũhimbĩtwo kwa mbeca atĩ nĩkĩo gwatindĩkagwo na njĩra nene mũno ũrĩa mũtambo mwerũ ũgũthondekwo nĩgetha kuonekane harĩa birioni makĩria ma 104 igũcoka gũtuĩka nĩ ciekĩrwo mũhuko Gachagua no arareganĩte na uge wa President William Ruto atĩ nĩ amwĩtĩte ciringi birioni 10 na akoiga atĩ William Ruto akoretwo agĩkũra mũtu agĩetha gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya aretha gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra andũ kĩrĩa gĩatũmire amũhagũre na no kĩo rũgano rũrũ rwa ciringi birioni 10 rũratungĩtwo Gachagua nĩ aroigĩte atĩ William Ruto nĩ mũcambania wĩ gatũ na nĩ mũcambania ũhĩgĩrĩire wĩra ũyũ wa ũcambania na atĩ njĩra ĩno ya kũhakana ndoro noyo ahũthĩrĩire Uhuru Kenyatta nĩgetha mwagithie kĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanirie na Uhuru William Ruto nĩ ambĩrĩirie kuuga atĩ Uhuru nĩ mũndũ ũtũire arĩ mũrebi atĩ nĩ mũndũ watuire njohi-inĩ atĩ na mũndũ tangĩhota wĩra wa gũtongoria bũrũri na atĩ ũguo nĩguo William Ruto ahenanagia akoiga atĩ no aratongoria bũrũri atĩ tondũ Uhuru ũrĩa wĩhokeirwo maũndũ ma bũrũri atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ akiugaga Uhuru agĩtũire njohi-inĩ akoiga maya nĩ maũndũ ma William Ruto ma kũhakana ndoro Gachagua aroiga ũhoro ũyũ wa ciringi birioni 10 no ta kĩũndũ ta gĩkĩ Uhuru acoreirwo nĩgetha kĩmwagithie kĩrĩa nĩgetha kĩmũcambithie na atĩ Ruto atĩ nĩ areciria Gachagua ahakwo ndoro ĩno na gũtuĩka nĩ atagia ciringi birioni 10 atĩ nĩ gũcoka kũmenithanio na atuĩke kĩndũ kĩmene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya oho Gachagua nĩ arorĩtie gĩtũmi kĩa Ruto kwaga kuuga atĩ we Gachagua nĩ mũkabira icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ hĩndĩ ĩrĩa William Ruto athiĩ Nyanza hĩndĩ ĩrĩa athiĩ North Eastern kana mwena wa Western eraga andũ kũu atĩ morarirwo na Gachagua tondũ Gachagua akoretwo mũkabira no atĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya William Ruto nĩ rũthiomi aracenjetie aroka na rũgano aratiga maũndũ ma ũkabira aroka na rũgano rwa ciringi birioni 10 na haha nĩho andũ maracokire kũigua atĩ nĩ gwetagio ciringi birioni 10 rita rĩa mbere agathi na mbere akoiga William Ruto nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ akoragwo akiuga atĩ ũrĩa aingatithĩtie Gachagua nĩ ũndũ wa ũkabira no gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya akoiga amwĩtĩtie ciringi birioni 10 oigaga atĩ mahĩtanĩtie na Gachagua nĩ mũkabira nja wa Mount Kenya no Mount Kenya rũgano rũgacoka gũtuĩka nĩ rwacenjia Gachagua nĩ aroigĩte ũngĩenda kũmenya mũndũ wa maheni nĩ mũndũ ũtararia mĩario ĩraringana akoiga William Ruto agarũraga mĩario kũringana na kũrĩa athiĩ icera Gachagua nĩ aroigĩte atĩ ũrĩa arutĩte mbeca cia gũteithĩrĩria President William Ruto hĩndĩ ya kambeini na akoiga nĩ ũndũ wa kĩmanjĩka kĩrĩa nĩ arutĩte gĩa gwĩkithia William Ruto kambeini atĩ nokĩo William Ruto akinyire handũ akĩmwamũra ta running mate wake Gachagua aroiga wĩra wake warĩ wa kũruta mbeca cia kambeini na maũndũ ma gũcokanĩrĩria andũ kana ĩretagwo mobilization Gachagua no aroigĩte atĩ mũtheremia wa maheni wa President William Ruto wĩtagwo Dennis Itumbi na mũndũ wake wa moko Kimani Ichung'wa atĩ othe nĩ wega maikare thĩ maikare hamwe na president nĩgetha maiguithanĩrie maheni nĩgetha maheni mao matige kũmendia atĩ tondũ William Ruto akiuga Gachagua etĩtie ciringi birioni 10 Ichung'wa nake oigaga Gachagua etĩtie ciringi birioni 4 nake Itumbi
nierega kuga ati Gachagua etagia ciringi mbirioni 6.5 riu Gachagua koria no gwitikio haha tondu amwe maraiga mbirioni 4 angi makoiga mbirioni 10 angi mbirioni 6.5 akomera mutikane thi nigetha muthondeke maheni megugiuka matwarane ndeto engi Gachagua araritie ni ndeto ati ni atuire na bara kana atuire na bara na andu kana abithani ni agithirikari ni kwiragwo ati atuire na bara na andu ta Itumbi Farouk Kibet ondo mwe na icungwa na andu agitandinde nyono na Gachagua naroigite ati we ni kurega regete gwatho na gutinda tire ni Farouk Kibet na koiga Farouk ni etigiritwo ginya ni ministers na ati etigiritwo ginya ni inspector general wa borithi ati ministers na nene ya borithi monaga Farouk makaine na tathara no Gachagua we aroiga ati ti mundu wa gutinda tire ni mundu ta Farouk na kiundu kiu ati ni aregete biu no Gachagua ni aroigite ati atanamenya Farouk wega ati ni amwitikiritie gukorwo akirombo ya diary yake no rimwe ni acokire kumenya Farouk ni etagia andu mbeca aria mathia kumona kana aria mathia kuona Gachagua ati Farouk ni ametagia mbeca ati hindi iyo maundu niguo macokire gukorwo ni maigiha na Gachagua koiga matharau maigiha muno ria korete president na kora president ni amwirire aririkane ni oigite ati ndakane ka deputy wake akarwa gikwo matharau ni abithani ni agithirikari ati no ni acokire kumaka ni tondu wa miario iria president acokire kwaria ati president amwirire ni ndire na thina agiko Farouk he tubeca tunini arathondeka no Gachagua onerwo ati Farouk no wega agithondeke tubeca na njira nguhi aroiga ni eritwo Farouk no wega agitie mbeca icio agitagia andu aria mathi kumuona no Gachagua ati onerwo guo we nio hindi yo ati ni erire president amurorete maitho ati we ndegwitikira gukorwo agiathukana gutinda tiriko ni Farouk uhoro wa Itumbi Gachagua ni aroigite ati Itumbi ni we wiraga ministers uria mekuga mathie muingi-ini na ati Itumbi ni athiete eciritie ati ni ariraga Gachagua uria ekuga na hindi ria ekuga maundu macio erwo oige no ati Gachagua ni acokire kwira Itumbi athie biu tanyagahire Gachagua no aroigite ati Itumbi ni macorete na president William Ruto ati nigetha Gachagua athie mucemanio na president Itumbi akaigira mucemanio tathirite ati akera president mathaa make na Gachagua ni mathira na agacoka akera president ati ni ihinda ria mucemanio ungi wake ni urona haha one president macemanite na deputy president ni kwaria mararia mucemanio nduthirite no abitha ta wa ngathi ya Itumbi akaigira akera president mathaa maku na deputy waku ni mathira ni ihinda ria mucemanio ungi no Gachagua aroiga ati ni acokire kumenya ati giki ni kiundu giabangitwo nigetha agithio kiene na korwa giconorithio Gachagua no roigite uri arumagwo hindi ciothe ta mwana na hindi mwaka oiga ati ni arumitwo ni kuria president maundu megie wa munani wa PSs Gachagua roiga hindi iyo ni oritie president atigie PSs amwe aria matungatite hindi ya Uhuru Kenyatta ni undu wa ukinyaniru wa githirikari handu ha gucenjia andu othe oro rimwe ati ni oigite gutigio andu mangekorwo makimenya maundu megie mitaratara ya githirikari iria gugikorwo githie na mbere no ati president ni aregire biu na aregete na kiguthuko na akiuga ati mundu wothe wetani na Uhuru Kenyatta no nginya agithie biu no ihinda ria kinya ria wa munani president ati ni atigirie PSs atano na atigitie PSs atano kuma ruriri-ini rwake na haha ati Gachagua niho acokire kumenya mbere ni ahenio na agicoka kumenya wa keri ati president ni mundu mukabira tondu no kiatigitie andu akuma ruriri rumwe ati no na kuri oguo we ni athire kuri president na akimuria kari ati agwathie aroiga hindi iyo ni atitwo ciothe na agicoka akirwo tue president agiko ni enda gutwika mwamurani ethio na akigite kia president no maundu maria kuratwika mama keti andu muno ni maundu ma ungumania Gachagua akiuga William Ruto atwarithagia bũrũri ta biacara yake mundu ta biacara ya mundu kiumbe ni araheanite muhiano ta hindi mwe mari kure mwana wa Naivasha ati hindi president ni ageretie guthinekiriria Justin Muturi maundu megie uguri wa mugunda wa eka 11,000 mugunda wa Kedong Ranch ati nigetha gwakwo industrial park na ati kwendaga kuhuthirwo kigina gia settlement trustee fund no ati Muturi ni aregete na akiuga ndungioya mbeca ici cia gwakira andu uthie ucirorie maundu-ini mangi na akiuga kiundu giki gikinyanira gikorwo ki mugaru wa watho Gachagua ni aroiga ati president arakarite muno agiakanaga ni acokire kuoya thimu akimuhurira ati thimu-ini president oigite wire mundu ucio stupid wa kuma kuria mbere eke uria ndiroiga no mwaririe na ruthiomi kunyita ati maundu no nginya maikare uria ndiroiga Gachagua no araritie horo wa fertilizer yaheanitwo kuma Russia na ikaheanwo kuma bũrũri wa Algeria yaheanitwo bũrũri gutari na marihi Gachagua aroiga ati tondu fertilizer ino ni kuheanwo yaheanitwo bũrũri ni Russia na Algeria arimi mabangĩirwo uria megukorwo makiheo fertilizer ino mategukorwo makienderio no Gachagua ni aroiga ati fertilizer ino yakinya yoirwo ikineo muruna wa William Ruto wa biacara na yanengerirwo mundu uyu wa kambuni yetagwo Maisha Minerals Limited nake mundu uyu partner wa President William Ruto uyu mu biacara ati aneo biacara ino nake acokire kumitukania na fertilizer fake na agicoka kwenderia thirikari fertilizer o iyo mahetwo bũrĩ magicoka kwenderia thirikari ciringi
ngirinya oro muhuko riboti ya bataraitha no fake ati ni acokire kwandikwo ni ruhonge rwa KEBS no Gachagua roiga ati riboti yo ni guteanirio yateanirio tondu no ni riboti yorotaga president we mwenyewe na koiga ati Russia yaheanite tani 40,000 cia fertilizer, Algeria ati maheanite tani 30,000 cia fertilizer. Gachagua roiga atiana wira muiganu wa kuonania maundu maya mothe. Gachagua no arathire na mbere na aroiga ati twina mathina ma kibarothi maria mekuo muthenya wa muthi ni undu wa mwiyendo wa President William Ruto na biacara ciake kiumbe ati nicio icungiriirie mathina maya mothe. Muhiano, Kenya ne tuthurite ngucanio ekiuga ati riu ni irakorwo na bururi wa Kosovo ta bururi wirugamitie na kiundu giki ni gitumite bururi wa Serbia andu aya ni maikitie mateta makoiga Kenya ndibati gukorwo ikioya ikinya ta riri. No riu Gachagua ni aroiga ati President William Ruto arekite maundu maya mothe tondu ni makoretwo mena biacara ya mukawa kule mwena wa Mombasa ati one mukawa maiganeire na president wa bururi uyu wa Kosovo na nokyo aroya kiundu giki agaikia bururi mathina-ini ma kibarothi ni undu wa gutindika mabataro make ma biacara. Oho Gachagua ni aroiga ati President William Ruto ahana taro ya mutongoria wa itoi citagwo RSF ni undu President William Ruto ena biacara na munene wa itoi cia RSF na ningi ati William Ruto ni akoretwo na micemanio na itoi cia M23 aya ni aria makoretwo magitabania bara bururi-ini wa DRC. Maundu maya mothe ni maundu mahithiranitio na makaithiranio na njira nene muno megie Gachagua na mwonero wake wa maundu hinde-ini riu. Borithi riu ni maroiga ati ni mahitia ma kanitha wa PCA kuria mwena wa Mwiki. Kanitha wa PCA niguo rero ati wina mahitia kuria Mwiki kuria Gachagua macokire gutharikirwo ni mikora ya kurihwo. Borithi maroiga kanitha ucio niguo wina mahitia na maroiga ati kanitha uyu ndwamerite ati Rigathi Gachagua na aru nake aguteti ati ni marathi guthoma kanitha-ini uyu. Borithi ona magithia na na kurota kanitha uyu ni maroiga ati ni marathi na na gwika uthuthuria na makoiga ati nduthi igana rimwe iria ciakuite andu eri rimwe igakua andu atatu ati nduthi ici ni ciakinyite kanitha-ini uyu na gugacoka kumbuka kana kumenyeka ati nduthi ici ciumite barabara-ini ya Kagudo Road. Mikoreno yakinyite o hindi ya Gachagua na akikinyaga kanitha-ini na mikoreno yakinya yambiriirie gututhura ngui igitagia ateti mbeca. Gachagua ni aroigite gikio ni kiundu kiabangitwo wega na korota President William Ruto na Governor wa Nyeri Johnson Sakaja ati tondu ona andikia nenda a president ni mekirite ndeto ici mbere nenda-ini na makoiga kwitharikwo ibangitwo na nima oria andikia nenda moigite ati gwitharikwo ibangitwo maundu macokire guthii oro uguo. Gachagua roiga giki ni kiundu kiabangitwo na kiabangitwo ona matakinyite kanitha-ini. Nenda ici ciandikitwo ro mbere hindi Gachagua abangite guthii kanitha-ini atakinyite kanitha-ini ni kuri mundu umwe ukoragwo akiandika maundu megie President William Ruto. Mundu uyu ni andikite maundu maya nenda-ini na koiga kohota gukorwo kwina thariko ona ni athiite gikiro gia kuga maundu maya mikora ya gwetaga maundu maya ati ni kuretio mbeca. Maundu macio mothe gwacoka kuonekana ta mabangitwo no riu borithi maroiga mahitia ni makanitha uyu wa PCA kule mwena wa Mwiki gutithia nigetha ngicoka njoke na maria me ngathiti-ini ya Daily Nation na ndakwira mutu mwega mutu wa kurianira na family yaku ni mutu wa soko mena mitu itiganite mena mutu wa gima mena mutu wa savazi mena mutu wa ucuru na ni mari na uria wetagwo wa whole grain maize meal wathi duka-ini etia mutu wa soko kuma gwa kambuni ya Capo Industries. We ino Gachagua ngorario ngikinyite nguhe cia njaramba njaramba ni kieka ino amenya kurwa munia gucagura box tero ni mutumia wake ati aretirie pick up njeru nywa ya showroom na njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we dero ena mbeca arandikire nginya ndereba ati riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1,000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wigiriki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB. Legends get dirty. But ushindi Cleans Legends. Kama huyu legend wa nyumba, huyu mtoto anatumwa mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Kameme kayukamo igi. Tugithathaura magatheti. Oya, gacokereria nigetha tuthi na bena kumuramura magatheti tukirora maria me gatheti-ini ya Daily Nation na tugithia na bena kurora maria me gatheti-ini no ringi ni ndakorwo ndakwira ati mutu mwega wa guthondeka kiria urenda kurugira family yaku ikorwo ni ngima ikorwo ni mandathi makorwo
nĩ maũndũ mangĩ ta maũndũ macio mothe hena mũtu ũyũ wa soko na mũtu ũyũ wa soko nĩ mwega kũrĩ mũndũ wothe wa family tondũ nĩ mũtu tu wa gũkũhũnia mwĩrĩ nĩ mũtu ũgacĩrithĩtio na indo iria iratũma mwĩrĩ waku ũgagĩkorwo nĩ wawĩkĩra kĩndũ kĩna ũguni koguo wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie oro mũtu ĩtia mũtu wa soko kuma gwa kambuni ĩtagwo Capoeira Industries. Ngathĩti ya Daily Nation ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi Gachagua ngũhutia igũrũ tondũ nĩ ndarikĩria maũndũ maya no mamwe Rigathi Gachagua mũthenya wa ira nĩ aratemanĩtie ndeto kĩng'ang'a-inĩ na aratemanĩtie ndeto agĩũkĩrĩra President William Ruto na koiga atĩ President ũrĩa oigĩte atĩ nĩ amwĩtĩtie ciringi birioni 10. Gachagua oiga nĩ maheni ndetĩtie mbeca ta icio no Gachagua ũrĩa wacokire kũhagũrwo nĩ aroigĩte ũrĩa President amũtũmĩire mũndũ akĩmwĩra atĩ nĩ agũmũnengera ciringi birioni 2 na nĩ kũratuĩka atĩ nĩ agũciringi ici birioni 2 nĩgetha okĩrĩrie gĩtĩ kĩa Deputy President na akĩrwo arega kwamũkĩra mbeca ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ nja egũikio na egũikio gũtarĩ kĩndũ egũkorwo enakĩo. Gachagua nĩ aroiga ena recording ici na ena recording cia kwĩrwo oe ciringi birioni 2 na akoiga atĩ President William Ruto nĩ mũhenania ũtarĩ rũbũtu. Aroiga nĩ arĩrekereria recording ici no ti thaa ici ũguo atĩ arĩrekereria he mũndũ hihi wamũnengerete anga abitha ũmwe angĩgathiĩ retire hĩndĩ ĩyo nĩ agakorwo akĩrekereria maũndũ maya mothe atĩ arorete gũkorwo agĩthiĩ retire. Gachagua nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩno ahagũragwo abitha mũnene wa gĩthirikari nĩ amũkinyĩrĩte nginya kũrĩa bunge na abitha ũcio o rĩngĩ nĩ amwĩrĩte etĩkĩre ciringi icio birioni 2 na akerwo atĩ oe mbeca ici tarĩ package yake ya retire na akoiga atĩ ona arega kuoya mbeca ndeto ĩno ya bunge ndĩakinyire hau no acokire kũrũmĩrĩrwo nginya kũrĩa bunge-inĩ ya Senate kũrĩa athiĩte rĩu kũhagũrwo atanahagũrwo na o rĩngĩ akĩrwo amũkĩre mbeca ici. Gachagua nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo President acokire ningĩ kuuga magĩe na mũcemanio kũrĩa State House no Gachagua akinyĩrio ndũmũmĩrĩri ya kwĩrwo atĩ nĩ arenda gũthiĩ State House kana nĩ aretwo State House nĩgetha erwo ũrĩa gũkũrĩria gĩtĩ atĩ nĩ aregire. Thutha-inĩ Gachagua nĩ aroiga atĩ mũndũ ũyũ watũmĩtwo nĩ macokire gũcemania nyũmba-inĩ ya thiri ya NIS iria ciĩtagwo Safe House na nĩ ta President athiĩte hau ndĩranyita wega haha na atĩ President hĩndĩ ĩyo nĩ acokire kũmwĩra we mwene oe mbeca ici no atĩ ningĩ akoiga nĩ aregire. Macio mothe nĩ maũndũ ngũgwetete nĩ akĩregire na agĩcoka kũhagũrwo no tũrĩ o hau. Andũ na atano a Gachagua ngathĩti ĩno rĩu nĩ metĩtwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa mbara iria maratũngĩtio kanitha-inĩ wa PCA kũrĩ mwena wa Mweki. O rĩrĩa athuri a kanitha ũyũ nao morotete borithi makoiga atĩ nĩ maregire kũmagitĩra. Athuri a kanitha ũyũ maroiga nĩ mehayũrĩte riboti no borithi nĩ kũrega maregire kũmagitĩra biũ biũ. Andũ na Gachagua rĩu nĩo marenda gũikĩrio gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩa mbara ici nĩo marenda gũkuithio mũrigo ũyũ tondũ kũratuĩka amwe atĩ nĩ maronwo atĩ nĩ arata andũ aya mabatabanĩtie tharĩko ici. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ borithi nĩ merĩtwo marekererie mĩkora ĩno ĩgangare na nĩkĩo tonire borithi ona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na borithi ya Mweki ĩrĩ o hau ritho na iniũrũ hakuhĩ mũno na kanitha ũyũ no mĩkora ĩno yegarĩkire gũtarĩ na mũndũ ũramoria gũkoneka nĩ ta borithi merĩtwo matigathiĩ kũria mĩkora ĩno nĩgetha ĩke maũndũ marĩa magĩbangĩtwo. Mĩkora ĩno ĩmwe kũratuĩka nĩ yacokire kũnyitwo no nĩ ĩracokire kũrekererio mũthenya wa ira na mararekereirio gũtarĩ thitango. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩronania atĩ maya maũndũ nĩ mabangĩtwo na aya nĩ andũ maranyitwo mbaru nĩ andũ mena ũge thirikari-inĩ no kĩũndũ-inĩ gĩkĩ Major Donk Agasin Kamade ũndũmwe na John Metho na John Yuto othe rĩu atuĩka atĩ rĩu nĩ metĩtwo nĩgetha mathiĩ makandĩkithie ndũmĩrĩri kũrĩa kwa DCI no rĩu atongoria kanitha ũyũ wa PCA kũrĩa mwena wa Mweki nĩ maroiga nĩ mahũrĩte riboti kwĩ borithi mũthenya wa Jumamothi na nĩ moigĩte atĩ kanitha-inĩ wao nĩ gwathomagwo nĩ ateti nginyagia Gachagua makiuga nĩ arathiĩ no borithi kũratuĩka gũtirĩ ũndũ mekire hĩndĩ ĩrĩa mĩkora yathire kũmatharĩkĩra me igongona-inĩ rĩa kanitha. Atongoria kanitha ũyũ nĩ maroiga atĩ ona maũndũ nĩ mangĩacokire gũthũka mũno korwo mĩkora ĩno nĩ yahotire kwĩngĩra kanitha-inĩ thĩinĩ atĩ mĩkora ĩno yendaga kwĩngĩra kanitha-inĩ thĩinĩ gũkũ nĩ kũndũ kwarĩ na ciana nĩ kũndũ kwarĩ na atumia akũrũ. Atongoria kanitha ũyũ maroiga maũndũ no korwo mangĩrĩ maũndũ moru mũthenya wa ũmũthĩ tiga mahotire kwĩgitĩra. Nao borithi maroiga atĩ mĩkora ĩno yatũmĩtwo atĩ yarĩ mĩkora ta 200. Maũndũ maingĩ me ngathĩti-inĩ mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra no ngĩũka kũrĩkia na ihenya. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna mũtuthũko wa kĩhoma na nĩ kĩhoma kĩroneka nĩ kĩrarema ndawa. Kĩhoma gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩrathuthurio gĩkoneka kĩambĩrĩirie mweri-inĩ wa Februari na kĩambĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Banisa rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kũhunja kũndũ gũtiganĩte na kĩhoma gĩkĩ kĩroka kĩna fever ũgacoka ũkagĩa ruo rwa marũngo kũigua wĩ mũnogu maũndũ maingĩ na kũmuona mũndũ nĩ arakinya agatahĩka ona angĩ magagĩkinya handũ mũndũ angĩambĩrĩria kũharwo kagĩa homa kinya ũkaharwo ũngĩhota kuaga ka sanitizer o tũrĩa twekaga hĩndĩ ya COVID ona hihi ũngĩhota ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno nĩ wega kanyamũ karĩa karĩ karembeko ka maniũrũ ũgĩgekĩre. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa Gold Savings Account nĩ account ya mwanya ya gũgũteithĩrĩria gũkinyĩrĩria matanya